Ndereti ĩno yambĩkirwo kuma mũthenya wa gatatu ga kiumia gĩkĩ thutha wa minista wa kĩgĩna Henry Rotich arĩ mbere ya kamĩtĩ ya kĩgĩna ya bunge ya Senate kũruta ndũmĩrĩri yake ĩgĩtaũrwo nĩ senators amwe ta kuga bũrũri ũkirie kũhara. Many assumptions was built into that budget on terms of revenue and some of those assumptions did not obtain, particularly the collection of revenue. Ona kũrĩ ũguo Rotich nĩareganĩte na ũhoro ũcio kũrĩa augĩte bũrũri nĩ wĩhandĩte wega kĩmbeca na atirĩ bata wa Kenya kũgĩa na guoya. I've just finished supplementary 1 and now proposing supplementary 2, and in any supplementary I do austerity measures because if revenues are not forthcoming, it's not forthcoming. That doesn't mean government is broke. Kũringana na mũthathaũri wa kĩwonjoria Zack Ngũgĩ, makinya maica ĩkuhĩte mũbango wa Eurobonds nĩ kĩonereria kĩmwe gĩa kuga nginyagia aigithia kuma mabũrũri ma nanja marĩ na mwĩhoko na Kenya. Thirikari kũhara nĩ ũndũ mũritũ mũno, to gũkĩgĩire bara nene mũno nĩgetha gũtuĩke atĩ thirikari ndĩngĩhota kũrĩha andũ arĩa ĩna thirĩ wao. Na ũngĩrora ĩyo nĩ confidence kuga atĩ international investors nĩ mararehe bilioni 200 nĩ kuga rĩu matuĩkĩra right mauga Kenya nĩ kũndũ kwega kwa investment. Wongerereku wa igoti rĩrĩa rĩrogotagwo nĩ rũhonge rwa KRA ũkagwetwo ta njĩra ĩmwe ĩngĩnyihia thĩna wa kwaga gũkinyanĩria kĩgĩna kĩrĩa gĩtaragĩrwo bajeti-inĩ ya bũrũri gũkũ wa Kenya makĩũrio kwaga kwĩhithanĩra ũrĩhi-inĩ wa igoti. Kũrĩha igoti rĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gwĩ patriotic duty atĩ ona niĩ kana ũkauga nĩ ndĩratema itemi rĩakwa rĩa gwaka bũrũri rĩrĩa ndĩrarĩha VAT ĩyo, rĩrĩa ndĩrarĩha income tax ĩyo. Ona kũrĩ ũguo rĩendekithia rĩa kũnyihia kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo kaunti rĩkarutwo mahĩtia. Devolution nĩ expensive, no nayo maendeleo marĩa twarĩte macinani rĩ nĩ maingĩ na nĩ tũramona. Ningiuga devolution yona yagĩrĩirwo nĩ kuongererwo mbeca na tũngĩmenya atĩ mbeca nĩ iraiywo kana nĩ irora itirahũthĩrwo ũrĩa ciagĩrĩire rĩ twĩna andũ mahetwo wĩra ũcio wa gũcaria mĩici ĩno. Mwaka mũhĩtũku ministry ya kĩgĩna yathomire budget ya mũigana wa ciringi tiririoni 2.6. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.